Rucini rwega turathie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gukorwo twi haha rucini rungi. Muthenya uheanagwo ni Ngai na ti kwagirira ukoragwo wagirire ti kuria ukoragwo rite wega na ti gukorwo kigitira no tha cia Ngai tugagikorwo twi muoyo tugacokia ngatho muno kwi Ngai na tugakiuga thaia Ngai thai. Kakameme TV muthingi wa rurire ikereka ringi ria kurunga igiri muma na ndungu wa mburu na Zack kuria mwagikorwo mugituikania maundu maingi megi uteti wa bururi ona nja wa itoka cia Kenya tugithiaga na mbere na kuhoera bururi wa Zimbabwe ni nigetha ugikorwo wi mwega na nigetha hindi ciothe kwagia na hahu kana kwagia na haro bururi-ini ciana na atumia nio makoragwo mehatikaini muno tondu njamba ni cigitharaga na ni ikihota kurua no ni turakihoera bururi wa Zimbabwe no tugithiaga na mbere na kuhoera bururi uyu witu wa Kenya orire turathie na mbere na guthikiriria macira no mwena wa Ngai nduhotagwo no nginya bururi uyu kurugama na gutire uitangi wa thakame ugukorwo ugithie na mbere tondu Ngai ni gukorwo agituhotanira na ari mwena witu. Hallelujah. Ikereka ria kurunga igire haria tuthiga na mbere na kwiha mwihoko ngwiraga wi wa bata muthenya ngwiraga ugeragie undu na umuthi ndirenda gukwira waragie maundu maria magiriire maundu maria makurehe kio tiga kugaga nduri na mbeca ona okorwo nduri kaba ugakira na nigetha Ngai nake agagikorwo agigukinyaniria iroto ciaku tondu ciugo cia kanua gaku ni ikoragwo ciina muoyo na no cihote kuruma kana kurathima. Aragia irathimo thiini wa muturire waku muraika riria ithe wa mwana omwe thiini wa Biblia aerirwo ati ni mutumia wake ni kugia mwana ambirie kuga gutingihotekeka ni undu ni gukuru akirire mieri 9 angikorwo akirire mieri 9 na Ngai niwe waheanaga mwana ri iwe na ni acokirie kiheana nigetha ndagathatie kirathimo kanua gaku no gathatie irathimo ciaku na ndukanetikire kanua gaku gathatagie irathimo ciaku witage wi muhotani witage wi muhonu witage wi murathime witage wi na mbeca nicio igoka na nikio umuthi thiini wa wihe mwihoko twina muthuri witagwo Patrick Gakunga na niwe ciamani wa Nelpam Real Estate na ni agikoragwo na kambuni nyingi muno tugukorwo tukimenyana nake bwana Gakunga atwe rugano rwake na nigetha onawe umirire njamba nyingi cia bururi uyu witu wa Kenya ciambirie kundu kuraihu kundu ona utari waingira no ni undu wa gukorwo magituhe rugano tukamaigua matu-ini maitu na tukamona tugagikorwo tukihe mwihoko na nikio muthi twina bwana Gakunga na nigetha akorwo agithie na mbere umuthi ndikwenda kuriganirwo ni guthoma ndumiriri no mbere ndayareke twambe twambaniririe na bwana Gakunga nigetha tucoke tukirikiriria tugukorwo tugitambura aria manyitanire na ithui. Bwana Gakunga ni mwega muno wangisi uhoro wa rucini kwa muno kwanyu kuhana atia kwina thayo mwingi muno na kwina mbura nene ni ndacokia ngatho reke njuge ndanyiha muno ni undu wa kuria ukire tene rimwe ni tuikaraga haha tukuragire ageni makinyite haha no we ukire haha tene muno na gutuika uma uigire tha ici ni twacokia ngatho ni ngatho muno ndukigeithie mwiroreri na kamera na mbemwe mwire witagwo atia wite ku niki wikaga na mawira ni mariku nigetha tumenyane. Kwa mari twajitagwo Patrick Gakunga wa Miro na ndageithia mwiroreri wa Kameme TV na nyumite itura ria Makwa Gatundu North Kiambu County kundi ko jareirwo no jikara kundu gitagwo Karifari Thika na ndi mugonjoria wa real estate na ndiruta wira wa maundu megi road safety or speed governance na bado turi waki ni twika constructions ni ngatho muno bwana Gakunga ni undu wa gukana muno tukwenda gukumenya no twende kumenya bwana Gakunga no aciarirwo ku tugiguka ni tugukorwo tukihutiriria muno maundu ma waki wa barabara ona maundu maria mangi mekuo maragithie na mbere na ni undu wa gukorwo wigiririku thiini wa barabara speed governance na maundu mangi magirirwo gukorwo mugika na maundu maria mwirigirire mutanyite gwika na undu maria mungienda guteithiririo ni thirikari na honge ingi citari cia thirikari nigetha mukorwo mukigacirithia tondu ikuo nyingi muno ni irakorwo ikiumana na barabara no mbere ndaya no twende kumenya Gakunga ni mwana wa nyina na ithe wao aciarirwo mena ciana cigana mwena ni mwena uriku. Wa mbere ni njarirwo itura ria Makwa kundu gitagwo Magumu ni muthuri wetagwo mutigeire na Hashoni Miro wa Mwicigi na muthuri wetagwo Magdalene wa Njiro wa Miro na ngirerwo ngithoma kundu gitagwo Makwa Primary School gicoka ngithika Kairi Secondary gicoka ngithika kundu gitagwo Ngeni High School gicoka ngiuma hau githie college Nairobi ngika management ndo nyende kumenya waciro mwari ciana cigana kwanyu we wari wakaigana ni maundu mariku ririkanagwo ngikura witu tuciaretwo turi ciana 10 kwa my mom na my father akina ciana nyingi witu nituge family ni extended family na witu nitukiranite muno tondu baba ana ciana 26 ugo witu kwa my mom Magdalene mwari na atumia igana ari na atumia na my father
ari na maitũ Jerry, maitũ wa Karura, maitũ Magdalene na maitũ Pascaline. Aha. Uguo nĩ atumia ana. Mwakeirwo handũ hamwe? Nĩ tuge twakitwo handũ hamwe na tũrĩ tondũ ũmwe na in fact ithuĩ twarĩaga na nyũngũ ĩmwe. Uguo kĩndũ gĩtagwo wendo nĩ twarĩ nakĩo mũno makĩria. My father ndarĩ mũciĩ kana mũciĩ ũyũ ũngĩ. Uguo ithuĩ tũrĩ othe twaciarĩtwo na tugakorwo tũkũrĩtwo twĩna wendo. Mwarĩaga nyũngũ ĩmwe nĩ kuoguo kwarugagwo na shift? Nĩ tuge twarĩ compound ĩmwe. Na twĩ compound ĩmwe. Nĩ tuge my mom arĩ mwena ũrĩa ũngĩ gatagatĩ ũguo. Ningĩ baba arĩ investor at the same time. Ũguo nĩ ndageririe gũkobia ũhoro wake mũno. Arĩ mũrĩmi wa kahũa. Ũguo ithuĩ tũreretwo na njĩra ya mũthemba ta ũcio. In fact ithuĩ tũreretwo nĩ my father na my mom na njĩra ya kahũa na kũrĩma ũhoro wa wĩgiĩ ng'ombe. Ũguo nĩguo tũreretwo ithuĩ. Niĩ ndĩ wa kana kwa my mom no kwa my father ndĩ wa 14. Tugacoka Ngai agatũteithia. Majority ya ciana cia my father makoragwo America, makoragwo diaspora, nĩ andũ itũ metĩkĩrĩte gũthoma. Ũguo nĩ tuge ingĩtara ciana cia na ciana iria ciciarĩtwo nĩ ciumĩte mĩthimo-inĩ ya my father nĩ ta ciana 75 kana 76. Na ithuĩ othe nĩ tũwaire na nĩ twendanĩte. Koguo kwanyu na kũngĩkorwo na igongona no mũkorwo mũkĩrĩtabania mũrĩ inyuiki to nginya. No nginya ũkageria kũnyitana na andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Ningĩ rĩu arĩa megũkũ Kenya nĩ anini. Acio angĩ aingĩ makoragwo kũrĩa America. No ngĩrirĩti nawe tondũ ithuĩ ona ithuĩ baba witũ arĩ na atumia 5. Na hihi ngĩririkana anyuaga athiaga arugagĩrwo na shift. Kumwe anyuaga coro wiki ĩmwe kũngĩ. Hihi kwanyu mwagĩkoragwo mwarugaga kũndũ kũmwe mũkarĩanĩra kana mwakoragwo mũgĩkatĩ? Reke njuge baba ũrekaga rĩ. Baba okay, ũguo no gwathiaga tondũ my mom na maitũ Pascaline ũcio rĩu nĩ ũrĩa mũnini kwa my father. Twakĩraga kũndũ kũmwe. Acio angĩ nao makĩraga kũndũ gwĩtagwo Karibaribi. Ũguo nĩ tuge rĩu acio makoragwo me very close to my father. Ndonaga akĩreherwo irio nĩ my mom na maitũ ũyũ ũngĩ Pascaline. Na ithuĩ tũgashare. In fact all wĩgiĩ sharing nĩ tuonetio mũno nĩ my father. Na arĩ very generous. Ndũngĩatigire arabu okorwo nĩ kũndũ kĩndũ ta marigũkũ-inĩ ũguo. Twakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe twanyitanagia tũrĩ othe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ twareretwo na wendo mũingĩ mũno na njĩra ya ũkristiano. Ũguo my father he kĩndũ amenete mũno gĩtagwo maheni. Na my father akuire tene, akuire kĩndũ 1982, by that time twakĩrĩ cukuru. Nĩguo ndarĩkagia form 4. Na atigĩte ciana nini, my sisters kwa hinya wa Ngai tondũ my mom nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũhoi. Mũno. Ũguo nĩ akorirwo nĩ twateithĩkire mũno. In fact my brother rĩrĩa athire America, my first brother ũrĩa wathĩte America rĩrĩa mbere biũ etagwo Professor Njoroge. Professor Njoroge nĩ acokire akĩgĩra mũndũ etagwo Samuel Kimotho, arugama akorwo mũheshimiwa Ũkũyũ Thika Township, nĩ akoretwo akĩgeria gũ contest. Acio rĩu no magwĩciria andũ othe gũcoka kũrũmĩrĩra my brother wetagwo Francis Ngugi. Arĩa angĩ othe makĩrũmĩrĩra. Ti nyũmba ĩno kana ti nyũmba ĩno. Nĩ working as a team. Nigetha nĩ ũndũ wa kweradicate poverty kana thĩna wa mũciĩ weherie. Nĩ thĩna maita maingĩ thĩna gũkorwo wĩ mũciĩ andũ nĩ makoragwo makĩmenana. Na ithuĩ ũguo nĩguo twareretwo na tukarerwo na ũguo ndakwĩra na njĩra ya wendo mũno na kwĩnyihia. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũgarũ na hĩndĩ ĩyo ya kabere atumia mahotaga gũikarania magaikara na thayũ. Thikũ ici nĩ ũkoraga atumia matingĩhota gũikarania, kwĩna mũndũ wĩna mũiru matirahota gũikarania, ũgakora kũrĩ andũ marathira ciana ici, kũrĩ andũ marathira ciana ici. Hihi kĩonereria kĩanyu rĩ nĩkĩ gĩatũmire mũciĩ wanyu ũkarũgama ona thengia atĩ baba wanyu arĩ na atumia 5? Wa mbere kuga atĩrĩrĩ, my father ndarĩ mwenda akoragwo akĩenderera ona hanini. Wa kerĩ nĩ akoragwo na value mũno na mũciĩ wake. Nĩ akoragwo na value na ciana ciake. Na beside that twatheretwo na njĩra ya ũkristiano. My father in fact nĩwe warĩ pioneer wa kanitha wa independent. Na nĩ tuge na my mom magĩcoka magĩtĩkĩra Ngai makĩhonoka. Then from there nacio ciana gũtuĩkaga nĩ maita maingĩ mbara cionekana nĩ ũndũ wa ciana. Ithuĩ baba nĩ atonetie wendo ũcio. Ũguo ndangĩa compromise na mũndũ ona hanini atĩ we nĩ ũthire wa gũthũka kobi. Ta rĩu hingo nĩ ndirikanaga hingo ĩmwe rĩrĩa twari mwana twari ihĩ cia kĩrathi gĩa kĩndũ class 4 class 3 ũguo. Gwitũ ngĩahutirie mũndũ mwa gwitũ watharĩkagĩrwo nĩ othe.
nĩ batoni ya andũ 26 na nĩ mwana cina hinya mũno tarĩu ona gũkĩndĩra ũguo no ũtikane rĩu nowadays mĩaka no ĩragĩthiĩ gĩkaga atĩrĩ nĩ ũkona igwe twĩ tũmwana tũnini tũkorwo twĩ aggressive wagũtha mũndũ ũmwe witũ mbara yakoragwo ya mũhĩrĩga koguo nĩ kwendana nĩ twendanĩte mũno even today nĩ twendanĩte biũ gwitũ mũciĩ kuma sister ya mũkũrũ my sister ĩtagwo Cecilia Muthoni niwe mũkũrũ gwa my father kinya kana karagaitu kanini piu getagwo Regina Wangui nĩ twĩkoretwo na wendo ũcio na ũguo nĩguo my father ahanaga tondũ nake my father nĩendete ciana ciao mũno nĩ maciaranĩirwo na brothers and sisters kina mũthee John Meria Laura Wanjikũ ũcio nĩ nyina wa Mũicigi wa Ndung'u ũrĩa the mũheshimiwa na nĩ kwarĩ na ũngĩ wĩtagwo Charles Njuguna maciarĩtwo marĩ na my father na nĩ mendanĩte mũno na beside that ona kuhana oro ũguo nake agĩtambia wendo ũcio kũrĩ ciana ciake na atumia na rĩu nĩ warĩkia kĩrathi nĩkĩ gĩatũmire we warĩkia gũthiĩ America nĩkĩ okay niĩ ndageretie gũthiĩ America na bahati citikĩhananaga na niĩ ndeciragia atĩ America no gũgĩteithĩkĩra no mũico he my brother wahire in fact niĩ ndarĩhirwo kinya ndege nĩ my brother wĩtagwo Francis na rĩrĩa ndathire nĩ ũndũ wa tũkĩaga nyamũ ĩtagwo socio-economic family ties socio-economic family ties nĩ kuuga atĩ ndiarĩ na ties cia family ndiarĩ na title deeds ingĩahotire gũthiĩ gwĩka representation kwa American Embassy ndiarĩ na kĩndũ gĩtagwo statements bank statements nĩgetha nyonanie ndĩ na socio-economic family ties nĩgetha nyonanie atĩ ndathiĩ kũrĩa ndigũthiĩ gũtuĩka kĩmaramari nĩngũthiĩ na ngĩcoka Kenya rĩrĩa ndathire ngĩtuĩka atĩ ndinaheo visa ngira Ngai andeithie na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa Kenya na ngĩkorwo ngĩrakinya andũ acio angĩ nĩ ndagĩrĩte kũgeria gũteithia andũ aingĩ mũno na makamanuva na magathiĩ America no rĩrĩa ndonire nĩ kwagĩa na ndĩrĩ ngĩhoya Ngai ngira Ngai ona gũkũ no ndathimĩre Ngai wakwa na that was the start of the journey rĩu ũtũũro wakwa wa Kenya ũgĩĩtĩkĩra atĩ rĩu gũkũ nĩkuo kwanyu ngĩĩtĩkĩra na rĩrĩa ndetĩkĩrire kwanza igwe kwarĩ kũritũ mũno tondũ twakoretwo twathama kuma kũrĩa tũikaraga kũrĩa makwa twĩka kũndũ gwĩtagwo Karibaribi mwathamire nĩkĩ okay kũu nĩkuo my mom eritwo nĩ my father rĩu nĩ my father after my father apasire kũu nĩkuo twahetwo mũgũnda na nĩgetha tumena tukija gwĩka construction tũgĩaka nyũmba gũkũ gwĩtagwo Karibaribi hakuhĩ na Meru Girls rĩu hau no twambĩrĩirie ũtũũro wa Karibaribi na maũndũ ma no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Bwana Gakunga nĩ ũrĩ warĩa thĩna mũtũũrĩre-inĩ waku nĩ mũno wako na brother ciaku aca reke ngwĩre tũgũthiaga nĩ nyonete thĩna mũingĩ tondũ ndakĩrĩkia cukuru mũno nĩakoragwo na mahustles in fact ndambirie gũteithia my mom ũhoro wĩgiĩ mũgũnda na nĩ Ngai at the same time Ngai akĩndeithia ngĩambĩrĩria kinya ndarĩ aggressive tondũ ndahandaga kinya mĩciri nĩ nduĩte kinya kahũa ningĩ reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe responsibility mũndũ ndambagia rĩrĩa atuĩka mũndũ mũgima ambagia kamũndũ kanini niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mũndũ mũnini ngũkũ ĩngĩarĩrwo mũciĩ gwitũ nĩ yakoragwo ĩ yakwa gathungura kangĩarĩrwo gakoragwo ge gakwa niwe mũrĩithia niĩ nĩmĩte mũno kinya mboga ũrĩa na kũrekera ũkorwo twĩna maĩ nĩ nĩmĩte mboga nĩ nĩmĩte mĩciri na unfortunately on the process ya gũthiĩ gũkorwo tũkĩrĩma rĩrĩa twathamire kũndũ kũrĩa tũgĩũka tũkĩiywo mbombo nĩ ũtũũro nĩ hardships maũndũ makĩrĩa kwĩiywo mbombo nĩguo ona mĩciĩ ndarĩmaga ĩgĩtuĩka ndĩkũrĩmwo rĩngĩ ikiumira mugunda na higwo umenye higwo my father ni akuire my mom aho ugu ena andu anini my sisters mari cukuru so twana mathina maingi my brother ari wero settled kuri America my brother wetwo Francis rĩu hĩndĩ we niwe ũroretwo igũrũ yes na bombo nĩ aiyo rĩu tukugukire in case ona mikora yuke gitu rĩngĩ utuko tondũ hingo twathama gwakorwo na mikora mĩingĩ gutana rĩu nĩ kwagĩrire biuru ona gĩtiga gĩciko ona gĩtiga kĩhagu gũtirĩ mũndũ ũkĩhutia gũtirĩ na andũ aingĩ by that time ũguo my sister rĩrĩa itarĩ kuo nĩ maiguaga mena guoya mũno so mathĩna tũkoretwo twĩnamo na ngũona kwĩra responsibility mũndũ bagia mũndũ mũnini ni ndambire kwĩgũrĩra nguo yakwa ya gwĩkĩra kĩndũ class 4 nĩndathiaga gatuĩka hau kwa my father was good nĩ ndaga gũkorwo akĩmotivate ciana ciake merũgamĩrĩre tũkarĩhwo by that time ile pale mĩaka hwa twarehwo ciringi 10 kana ciringi 2 I was able to save ndahota gũsave tũbeca tũu
ngathi ngagura kindu ta nguku yo igaikaranga igaturikia matumbi ya ngadia matumbi macio no tuge bwana ngakunga thiini wa thina uria munene wa ciana mbeu njithi tha ici ni responsibility kana niki kire gigwikika okay let me say ni ureri muno makiria ni wega gukorwo ukirera ciana ciaku wabie kuma he responsibility at least mwana ona korona rikio rona ciana nyingi cirathi cikengi horo wa drug kiria addicts makaja kunywa fagi makaja kunywa rigi dawa cia kurefia tondu muciari ndari na time na ciana icio onokorwo twi busy ni wega tugakorwo na time na ciana citu tukamahe mataro maria magireire onokorwo commit time yo nene muno at least spend time na ciana ciaku nigetha ciana icio ri makorwo makimenya tiriri uturo wa thutha wao ukorwo hana atia ukamonia mathina maria mwanagerera ukamonia mathina maria mwanagerera solutions tondu tu tutakona solution kira giko gikiru muno makiria muturine wa mundu ni winyite ruthia na wewe gucia mathina macio wina mona mundu uri ungi yes kwaga kwaria mathina maku that is very true na ni njui kuyaria ni kwa kinyande kuyaria ni njui kuyaria beside that ni maundu makwa maria mangi marajikaga ri ngoro jitigirite kwitia muno na ni nditigirite Ngai tondu mahitia ni moru noguo niguo ndiretwo niguo riu ri awarekie ri ni hari wambiriirie gwiciria riu ni ukwambiriria kuingira thiini wa kambuni itiganite okay ni tuge kambuni yakwa ya mbere yari just a business name iyo etagwo Nel Family Estates yari business name by that time registered kiru mwaka wa 2000 na ithano niki getumire register register tondu okay ndida gukorwo ngiajiriria muturire wakwa na njira ya mwanya muno makiria ndakwira my father are investor tondu my father ni ndirikana makigura mugunda ucio wa magurite wa kure Kalifarifi mari andu ingi na nindendaga kwambiriria ndaturaga it was my passion yani wari wendi wakwa kana wari wendi wakwa muno makiria ukorwo ngiambiriria kaundu at least kaundu kau kangi benefit muturire-ini wakwa na hote ku benefit kinya andu aria angi ni ungiona in case ngithiambirie kawira ka na hari uguo tondu ni andu mana haso ona ninda na haso muno makiria na ndakwira kaundu gukurite ni part of it ni nyendete kinya giratu gikomba yes ndikigetumire ugakendia iratu gikomba na nduna twira rugano ru okay ni nyendete kinya iratu gikomba haya riria ndakwira igwa macini ya irwo ri nitwana my brother higoda kwa no horwa tukurite mishiti na maundu maria mangi ndonire andu haha ni haja kurituha so I just decide ni mwenyewe kiwa ireke thi ona my sister etagwo Rusi Muthoni ni ndarikana makorwo no horwa kuthina guku rugongo na kugethi na kuria kungi so ni na kiwa ireke nyambe thi njarire mathi agithi gwikatia kwa iratu okay runa ndigije kuhigura makagira gikomba ngahigura mbiru ngithie ngihigura thiko cigana na ngiona hatiro kora ndirenda ningi reke ngwire ni wega kugeria maundu okay ra sister yaku agutware ugire mbiru ndagirite mbiru wagurire ugibitwara na kuke asa ndagikuriire kou no ru mundu wanyereirie mbiru yo ri wageci ari mundu ndikuga ni mundu no ndirikaneti sorry muno ndathire kuigura mbiru yo ni history ndarikana mbiru ri rahingurire ndakorire mikanyi iratu mikanyi na you can imagine mikanya mitheri yoka mundu ni atamenyaga na by the way by that time capital ndae nayo ndaina kilo 2,500 no mandie na pesa ingi riu ndendia ngiona ngona stina kinya wona mikanya okay makata metha niko gwathi ko gwathi na nikyo juga atiriri ni wega kugeria maundu mothe na gwikira mundu hinya tondu korwo ndakwire ngoro hingo yo ri kwari horo mafiufi yo ri maundu maria hingireire muturine wakwa ri kana ndagikeno haria Ngai aginyetie ri tondu ni Ngai ri ndingihota kwaria undu wendia iratu wahingura mikanyiri riria wonire itira ukoria kura urenda ri wekire atia no okidatigaria nacio na higuo ndatigana nacio niguo ndambire okuhaso we ngeje kuhaso gihaso higuo ndakirona family by that time tukira kuru kwetagwo Rimuru so Mauru tugicoka tugithii wahikanirie wathi kwa mikanya kana hasa itene ndi mundu ndina andu akuru okay my first born ni kwa ararikia university etagwo Nelson hindi no rahaco nginya gikomba wina family of course ndaina family ndaina kana kamwe
no riu after all uria gwathire ni ati ndeima gikomba ri riu ndathire ngiambiriria maundu makwa thika ngiambiriria okay horo wa road safety wari thini wa ngoro-ini yakwa higwa niguo after that micuke rule igiuka kwari mwaka wa 2003 woka micuke rules ri ni ndathiaga ni undu wa gukorwo higwa accident ciari iguru muno makiria okay by that time the registered Kenya company ndakwira Neropama no higwa Neropama yetagwo Neropama Commercial Agencies yari business name itanacoka gutuika Neropama Real Estates nona riu andu tunatondu yari passion yakwa gukorwo protect lives ya andu a Kenya ri nigu ndathire by that time ndaheagwo wira wa guthii gutwara speed governors kundu gitagwo Mombasa ni andu aria hivi mari vetted ni thirikari by that time na hingo yo ri twathiaga kundu gitagwo Jardini Beach kwa mheshimiwa Matifa kwari mwanake wari mwanata wakwa twathiaga kundu gitagwo Muvita uguo riu ni undu wa maundu maria ndona kundu kuu ri ngiregister company under the name of Muvita Auto Systems na kiambiriria gukorwo kidiuna horo wa road safety no nigetha ndi no road safety ri we were vetted tugethira vetting ya thirikari horo wa Kenya Bureau of Standard Ministry of Infrastructure hindi no riu uma kwendia mikanya wacoka riu ni ambia kuvetwo mikanya ndikara kaira karaihu muno riu ona ndari jobless higo ndatuka broker wa riri ndatuka broker wa broker speed governors that was your 3 nona ugicoka ukiona kanya riu nani ri on the process ri register company yakwa nda register company yakwa ri niguo ndathi riu twambirie riu higo yari speed governors ya mbere niguo nigetha soka thirikari reta 2013 twambirie kufaitira horo wa speed governors kiru mweri 2010 horo wa digital speed governors no 03 ri higo yo da broker governor speed governors naga tumaira twaku kuhaso twihasora ya on the process ya kuhaso ri ngai agaguteithia ukahota ku register company yaku niguo wa register company yaku ri na ukamberia maundu mariko maundu macio wamberirie horo wa road safety na wigiririku barabara-ini na gukorwo mukirora maundu maingi ni turona riu kambuni iyo ikinyite ha ugicoka gutucokeria kiuria giati ni atia murathie na mbere kana mukoragwo munyitanire atia na thirikari okay tariu kambuni iyo ndakwira iyo da registered to Muvita Auto Systems Limited ri basically ndira na horo wa road safety horo wa speed governor na road safety na ni member wa speed governor and road safety association of Kenya being a member ile tiagwo ni muthuri etagwo Mr. Gitonga na muthuri etagwo David Kiali na nitugeretie kufuko tukifaitira muno horo wa road safety to tungirikana wega muno kwa na horo wa road carnage na ngai ni ateithĩtie muno ni through NTSA tondu NTSA no tugire mageretie kuruta wĩra muno makiria maruta wĩra ucio ri andu aitu matirakua maita maingi kana matirakua muno ni horo wa accidents ya PSV kana commercial vehicles tondu standard ya Kenya ri ya speed governor ri itago KS 2295 182 na no nginya tuike vetted na speed governor yo ndiko ihana ta speed governor ya ciari cia tene tondu ya tene ngia disconnectire na gari over speed gari wakinya hara borithi ri uga connect na wadi siko na record na yako na record yo ri ni kukwira kinya speed ya gari uri kuthiaga na the same time try improve governor yo tureka migiri tuko upgrading that speed governor iko na real time ino ukorwo ikiwa atiri gari yatengera speed ya thiri borithi matigocoka kuthira speed guns governor yo iranaga igatuma data ya kura NTSA igitumaga data NTSA yatuma data NTSA ri ikorwo na one server ati nikura menyekana governor ya Muvita ri gari yao ni overspeed na ithu ne ekira signal gwitu uguo mwene gari tondu twina database itu ri ni tukuhurira mwene gari ucio governor turakorwo expand tureci horo wacio tureciria ati mundu arikorwo office all the time 24 hours gari yathi ku overspeed ukahurira mwene gari thimu ukamwira gari yaku ni overspeed na ni kunyitwo ni speed ningi beside that ikuite abiria niguo ni ngatho muno Patrick Kakuga turathii na mbere na kwaria na Patrick Kakuga ni wakigwa rugano rwake ndaigua andu ni mambirie kuhura thimu na tutetetie thimu reke twambe tuoe thimu hello Jodi Ebeneza Ebeneza kuhana atia mutie na urwe wagaji ndo tukiona go muno turana go muno oi niguo ni turana no ningi kuiguaga kiroko mwina ndungu tuona kenya ndungu ni ndi baruthi wa Kameme TV na ikuru yothe ni na tugacokia ngatho tukanyiha makiria
na Kameme TV enyitirire na bemwe na icige cigokaga. Wow, thank you. Riu kwa na atia. Gutire na uru twina bwana gakunga haha. Bwana kuga mugithi muno oi. Geithia bwana gakunga muno oi. Ndageitheka. No kimwire muri twamuthikiriria wega muno. Na kinyire hau maundu maria atuhe maundu mega mena utarani munene muno. Niguo. Na ngai muno muno wangi citondu uturagira andu abata na andu mena ugi wa gututara gutuhigia. Niguo. Ngai kurathima muno wangi cicio ndi John Ebeneza. Amen. Ebeneza nawe ndukirathimo turathimanĩrio hamwe. Na rĩrĩa ũrĩũka na ikuru rĩ. Ndũng'orerie gathimo ũrĩ kĩnyua ciro ikombe ithano. Nĩngũgwetha. Thank you. Reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Agacia magaro sio romothi. Nĩ kwega mũno ngura kũhana atĩa? Reka mũno gũkoma na watheka. Ũrĩa mĩtambo-inĩ ngeithĩria mũgeni witũ. Ndageithĩka mũno. Kena mũno nĩ gũgĩtarĩria kũrĩ imĩte. Agake andũ makinya na ũmĩrĩru ũrĩa marehũthia. Nĩguo. Rĩu kĩũria gũkũmũragia atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ agĩkinyĩte hau kuma na harĩ imĩte na kwendia mĩkanyerĩ. Kana agĩnyita itemi rĩrĩkũ gũkĩria mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Kana nĩgetha arute mũndũ gĩkamũrĩa gĩkĩ kĩngĩ. Nĩguo. Anyitaga itemi rĩrĩkũ nĩgetha kũruta mũndũ thĩna-inĩ ũyũ nginya koya nĩ support nginya akinyanĩre. Nĩguo. Nĩ agũtwĩra ngura ndũgĩtindie thayũ. Thank you very much. Sawa ndĩmuonegie. Thank you. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello, tũraria nao? Hello. Kameme TV. Kameme TV kabisa. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria wa Kahiũ. Wa Kahiũ. Rũcinĩ rwaku nĩ rwega? Nĩ mwega mũno. Ndĩrahũra kuuma mwena wa Kasarani. Wow. Ũkathara-inĩ no kwega, ũkwenda kwĩra atĩ bwana gakunga rũcinĩ rũrũ? Ũkwenda kũmwĩra atĩ bwana gakunga. Yes. Rĩrĩa twakena mũno nĩ gũthikĩrĩria. Na mataro macio akĩra mũno wega. Thank you. Thank you mũno, thank you mũno. Ndikĩka hena thimũ ĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Kameme TV. Kameme TV, hello. Wakati kwa na ndo itu. Gũtirĩ na ũru wa maitũ kũhana atĩa? Mũtie kĩbanda gũkũ nĩ gũtira ũrenda wa ngano wa tewa ndambe ya ngoma mũndũ takĩko ndũrĩ takĩ. Tũmwĩra ũrĩa irio wa wega mwĩra mũndũ gwĩtoga kuga hau. Reka njuge angĩtaga atĩa mbeũ ĩno njĩthĩ mũndũ acukuru atĩ araikara oro ũguo ũtirĩ wĩra arenda. Koguo atũraga akĩendia kinya mĩkanyerĩ. Rĩu andũ aya hihi marĩkia mathukuru gũtirĩ wĩra ũngĩ marenda gũikara mandĩko mawagiti-inĩ. Nĩguo maraikara thĩ makambia kũnyua ndawa na ciumbuthuki. Ndikatĩa bare andũ anini tũigue ũrĩa angĩkĩmatara ũkĩgĩikaria rĩa ngoro na ũgĩtithia mwaki wa maitũ no ũkĩmwĩra atithie mwaki onake. Thank you very much. Reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Okay, thank you. Na hihi nĩ thimũ iria wakorwo ũkĩũria ciũria kũrĩ mũndũ wa Thika, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ no ũkĩmũcokeria ũrĩa ũtaraga mbeũ njĩthĩ. Okay, no njugire he mũndũ ũrĩa ũhoro wa employment. Ndaiga tuge thĩinĩ wa Mvita Authority Systems twĩna anake aingĩ mũno twandĩkĩte mawĩra na Mvita ĩkoretwo indirectly ina andũ makĩria ta 50 tondũ twĩkĩte hena twĩhete rĩngĩ dealerships, hena twĩhete agency Mombasa, gũkũ Nairobi, Thika, Eldoret, ona Kisumu nĩ no tũheanĩte. Njuge atĩ maita maingĩ mũndũ mũnini the young generation kana andũ aya nini marakũra mũno makĩria nĩ kwĩtĩkĩra. Weĩtĩkĩra rĩ maũndũ maya mangĩ mothe mokaga na reke ngwĩre no nginyagia wambe wĩtĩkĩre atĩ ũndũ ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ gwĩka wĩna passion ya ũndũ ũcio nĩ ũrawenda to nginya ũthiĩ gwĩ talent yaku kana ũndũ ũrĩa ũthomeire tondũ tarĩu nani mũndũ tani njĩkĩte hotel and restaurant management na yo ndirathiĩ gwĩkara mũkawa-inĩ atĩ njĩke maũndũ ta macio. Maũndũ marĩa korwo ũngĩruta ni spa nao nĩ ma biacara naguo ndakwĩra nĩ kũhaco wahaco nake Ngai hau nĩguo Ngai okagĩra wageria wambĩrĩria nake Ngai agokaga kũrathimĩra hau no ũngĩnyita rũthĩa rũu rĩaca niĩ ndagire mawĩra tondũ andũ aingĩ maigaga nĩ twagire mawĩra kana mũndũ akĩiga family itũ nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Ndĩrenda kuga thĩinĩ wa Mvita rĩ nĩ tũkirĩtĩte job opportunities, twĩna managers, even graduates, twĩna andũ
athomu wega na kwina andu angi ona acio anini tumaheaga wira wa kuthii sales indirectly na mundu ucio agathii ageteithia na beside that tari gukoro ni muvita bado no turi na horo wa tracking device ugu andu ingi mareka atia anake ni maroka tukamera atiriri thii ni ukuria commission ino thii wedie no tumwira thii wedie trackers ici ni kuona ki thina uria munene mukoragwo naguo thiini riria mwahe anake wira ni uriku muno makiria nituge kwa muvita nituge tutikoretwo na mathina no sorry gucokia thutha kidogo nitukorwo na kambuni ingi itagwo Frano Contractors iyo ni yakaga mabarabara ni yakaga basically nitutira na horo wa CDF tao no ndirikana hingo mwe twathire kura gwitu makwa nitwahetwo wira wa dispensary ni muheshimiwa ore urari kuita gukigwa Njenga riria twathire kundu kuu tugeka thibitari anakira ndahete wira amwe mago waku mago iguru makagwa thi ya makagwa he no mwe wagwire akenda gwituka kiongo niki ito ni wonyu wa njohi ni wega muno na nitugucokeria thirikari itu ngatho muno na ndiramenya twina abled governor ugwitwo Waititu Fanidadi to ni enda kukana maundu megie uhoro wa kweradicate uhoro wa unyi wa njohi tondu kuria kwa hiro muno makiria ni gwitu makwa ni mehirwo muno no andu anake they are no longer taking beer makiria yo njohi ya ifango ya Chang'a ni mabiti kuruta mawira mao na ngenda kuga tunginya ukorwo na milioni ya mbeca nigetha uhote kwambiriria wira waku no wambiririe kaundu kanini muno ona kurima mboga mutheri no kwa taru ndirakenire muno ni muthuri murata wa muthuri ta Mr. Ng'ang'a ha Kikuyu ni turi mugura Kikuyu ha etagwo Nachu ndakundi muthuri ucio akihura thimu akijira ndira ohe broti imwe ni mage handu haha broti cia Kikuyu ngimwira ni nguka tuone akijira mundu kiatika waku mundu ucio akihura thimu akijira tiriri ona tiga gutinda ugiuka kuona ni arimite already broti 4 ngimwira ni nguka muthuri ucio rire okire ri ndakurire arimite mboga kuu akarima mboga akarima waru akarima gojet muthuri ucio ndamwira wi mundu wa bata muno na mwana muthuri ucio ndiathire kumaprovoke ndamwire karibu sana muthuri ucio mwizo na ni waracokire kuturehe customer office gwitu ararehe customer na customer cio maroko marareha migunda nona ugu ni wega muno makiria witikiri ugu urenda gwika na ungiambiria ku move kuna andu megwika ati megukuma thutha no ugikara wi stagnant ugutura uri stagnant yes niguo to nginya weterere wandikwo no nginya wire undu ungika ni ya ndikyo nakura horo wa makota it was so disappointing to ne anake thigitwa he mawira na muno makiria ati mariga batiri na mawira mararuta no wira no wa mahe no daikana nuthu within daikata 10 ugo 15 mundu ucio ni athire ayukana anyuite kinya nduku nona ndenda kutara yuthi andu itwa nini bururi uyu ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga na bururi witu reke ngwire taru mise na dikire tribalist reke njuge gutonda na kambuni cia kwaria dikite andu kuma all over from all over the country ni nyadikite andu kuma Kisumu ni nyadikite andu kuma Machakos ni nyadikite andu kuma kuria Mombasa ni ingi muno twandikite mawira we are not tribalist no rurire rwa Gikuyu ni ruhititwo muno ni makabira maya mangi ugu ni wega muno andu aitu bametikire Gikuyu gitu kiambe gitikire tondu rurimi ruru rwakwa rari Gikuyu ugu na ingite mwenda gikeno ni thakame yakwa no ya Mugikuyu ugu tiri hingo ndira njuge ndiri Mugikuyu ni ndi Mugikuyu na ndigari Mugikuyu wa Thika wa Kiambu kuria witagwo Makwa ugu ndira gukwira yuthi itu mametikire na metikire mataro no mehura githuri ndigwecie mutoro na mbere tukuhuka tuhakwi kurikiriria na nyende tukorwo tukihutiriria maundu megie hihi thiini wa uigiririku barabara-ini na unjiri atiriri ni thina uriku mukoretwo mugicemania naguo na hihi ni atia kungikwo nigetha guthii na mbere na kwagirira ona gutuika ni gukoretwo kwina unyihi muno wa mitino ya barabara okay njuge tuge horo road safety tikiria gutika compromised na muno makiria tano turamenya tuona twina turacakaya ni undu wa gikuo kia governor wa Home Gakuru wa kuria Nyeri andu anyiri manyitira mbere cia kwa family yake joke njuge maundu macio ni maundu ringi magituika avoided kana maundu mangigitirika tariu icio guardrails icio cia barabara-ini na orosi nitwarike muthenya wa Sunday to na andu wa road safety kwa haria Keno Kabati area yo kindu kia mbere ni ati no nginyagia andu a Kenya National Road Authority icio cigakorwo to the standard to the standard indo ciothe ciitũ cia thĩinĩ wa Kenya nĩgetha kĩndũ kĩu gĩkorwo gĩthiĩ gũcabu mũingĩ-rĩ tarĩu gũtũiga ũhoro wa speed governor-rĩ kĩrathiĩ gwa Kenya Bureau of Standard
Sumeo ni koro ithiete kwa Kenya Bureau of Standard tumukamenya Sumeo ri ona ngari yathi ya guthari ndigutarura ngari ni Sume gukunjana dikana twi hamwe beside that ni twi mabururi mangiri ni marekira guards icio cia plastic guards high density nyamu yo negi huro ni ngari tondu nyamu ngari yo ri ni tigo koro e weapon kana koro you know ikoro death trap ni koro ni ya ku protect life ya mundu gadi ri gadi wira wayo ni uriku gadi yagiru ya gutha gadi ri yari iga control speed ya kitori ni accident ika hado haku gutha mundu ri kuria thini ri gadi ka ku fly thina kuria outside the road isokio farafara no ri una wadi for instance iragire governor mitu kuria yari ira ya guthire gitarurite gari tondu Sumeo ni nditu makiria na ni nyuma makiria kinya kuri ngari that is point 1 secondly no nyende muno kena mahoro wa road signs taru hara hitu kuma keno hau atire handu hena road sign twari kou on Sunday twari na Kameme twari na all stations na twathire tukafa area yothe na tukiona gutire no horo wa road signs NTSA ni mageretie muno tondu even this week kuna horo rendo itago WDL ino ni itago world ni clash yani madika na horo ariri wa mitune ya farafara na mitune ya farafara yo ri NTSA ni marageria muno makiria ku protect tondu tuna clinics turahe free of charge turahe na itago validation of speed governance validation of speed governance ni free yabirio mweri 10 yabirio mweri 13 mweri 14 15 mweri 16 na mweri 17 tuko na validation ya speed governance nayo ni free adu tumatigo koma ignorant to most of the people I'm sorry wagesi maigwa hare hena police ironekana hari ugo kana NTSA ri haria ona kaba mundu athie agwirima na kuria akiurira na hingo yo ri NTSA makoretwo magitucokaniriria nigetha tuthie tugitire andu aya nigetha speed governor wekirite tondu ina warranty ya mwaka mugima ri okoro governor yo ndaruta wira wa ngari ni yaku ri tugakuhe free either tugaku replace ra free of charge tondu no nginya gakona warranty ya mwaka mugima kana okoro ti uguo ri tukarekebisha na tukarika report ure wikatia ure tuko improve ure governor yaku ihana tuturika observation na tondu tureka maundu macio mothe ri thirikari ni tunyitireire na njira ya mwanya na at the same time no nyire at the same time okoro ni uhoro wa improvement ya speed governance iria si ho span now yo standard to ya KES 2295 1 and 2 it much more advanced can it upgraded na tuka upgraded ri uhoro wa chidi kwa kuhenania farafarati over speed kana kigana kiri obeying traffic rules taru gari for instance na ndina mahoro ama fitu gari horo wa mari speed limit ya gari personal cars ri ni 110 km/h commercial vehicles ni 80 PSV ri ni 80 no ni ukuona mundu wa personal car ri ni arathia nyitete gari yake agatengeria gari kinya gari 140 160 gari yo utha kuruka na ona koroni gari jeru ri ingithie yone karuka nini ri ni ona accident wakeri ni tukwenda muno makiria boda maheo special attentions tondu anake itu ni makwire muno barabara no horo wa boda at least ono koni kweo civic education horo wa you know we protect tadu tuonaga ringi ona ngimatikigira ginya nyamu ici helmets matikagira mundu cio ona akuite akinya andu atatu andu ana kundu ta Uganda wona ni mundu mwetu kuitwo na taru ni tuge atiriri mabururi mamagire maragiria kwa military character horo wa Kenya taru riria horo wa NTSA to the association ya building NTSA kiambiriria horo wa 2010 no horo cio ni thiete kinya Nigeria makaje gwikira horo ki wa speed governance niguo bonaga kugatu ya kurikiriria na no nyende ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho thiini wa kamera no nigetha tukorwo tugithii na mbere na kurikiriria no njugire andu matige gukorwo magitigira ona hanini bururi witu ni wacoka we no gucoka mukaro ni turamenya kwina temperatures ya politics horo wa investment taru ni ndamenya kwina mathina maingi tondu andu ona mabengi matirahe andu mbeca na haraka na nituge andu matiga ko mena gwe ona hanini thirikari no ni thirikari stable na Uhuru wa Kenyatta yamenyitire na njira yagirire na twinama even after swearing in ya president twinama igana kwa igana andu ni megucoka mawira-ini mao maria magirire investment ni cigucoka ria ciagirire
mabengi nĩ mekwaja kũririza andũ mbeca tondũ wangĩcia andũ mena fear tarũ ũkorwo nĩ investment rĩ kwĩna defaulters ingĩ mũno even on our companies rĩngĩ mũndũ okĩte akĩatĩrĩ tũheraga rĩngĩ judicial time ya 3 months 6 months ukona mũndũ ũcio nĩanĩndie kinya mĩeri mũgwanja mĩeri na atareka atĩa atayacoka ndĩra kũhe andũ Kenyans ndĩmahe ũmĩrĩru ndĩmere atĩ thabarĩ ya rĩhumu nĩ yambagia nĩ kinya rĩa mbere kaũndũ karĩa ũngĩkorwo kĩambĩrĩria gwĩka wewe mũndũ mũnini wĩka na ngoro yaku yothe na beside that ũndũ ũcio ũrenda gwĩka geria ũkorwo ũgĩchange ũtũũro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na akorwo ũgĩcenjia ũtũũro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ mũno makĩria ona Ngai nĩ agũkũrathima na reke ngwĩre ũhoro wa ma kwĩra nguraro nĩ kwĩmbĩrwo andũ ingĩ nĩ kwĩra mawĩra marĩa mararuta no ndũgacagũre wĩra either wĩna certificate kana wĩna diploma kana wĩna degree ndũkae kwĩra mawĩra tondũ wĩra ũcio wa wĩra ũcio nĩguo wagũteithia rũciũ yes nĩ ngatho mũno bwana Gakuga nĩ tũgũkorwo tũgetha mũthenya ũngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ngwĩciria ũhoro wa mĩkanya nĩ wakenia andũ mũno na nĩ wamahe mwĩhoko nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ tondũ ndona ũcio maũndũ ma barabara na wĩigithia thĩinĩ wa mĩgũnda nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie na wandandũku tondũ rĩu nĩ magĩkũmenya nĩ wamahe mwĩhoko na nĩ ũĩ Gĩkũyũ mũno gĩa kwĩ kũhana bwana Kĩnjũri. Thank you very much.